ni thengio muno tondu ni urarugamire nani na ni urarugamire na ruriri wa keri ndoka nigetha tukorwo na ithu tukorwo tugituma ndumiriri kuri andu aitu a kĩrĩma aria thure na aria matari athure ati rĩtarĩ ndundu rihuragwo na njugu memo ni kuri andu aingi muno makurakara ni ithuĩ gucemanio ni kuri nginya ona makurakara ni micemanio ĩrĩa ĩngĩ turĩka na kũu kũngĩ mbere no maitho maciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ rĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciacemania ta rĩu nĩ ũronire rũrĩrĩ rwa kũrĩa Mulembe Nation rutongoretio ni His Excellency Musalia Mudavadi ni maracemanirie na kurerwo ni wega muno tondu andu acio ni monania urumwe no ithu andu a kĩrĩma hingo ciothe rĩrĩa twacemania andu makoragwo makiambiria kuria kari gĩkĩ kĩrarugwo no nginya twarie na mwario umwe wa mbere aria marĩ itĩ-inĩ rĩ tuikarage tukimaririkanagia ati kwĩna wĩra ubataire gukorwo ukirutwo na urutirwo andu aitu na ndio kunyitanĩrĩra maundu maria mothe tukubatara gukorwo tugika matura maitu no nginya tukorwo twina mundu ũrĩa watutongoria maundu-inĩ macio matura-inĩ maya twina governor His Excellency governor tondu nĩwe ũkoragwo arĩ chairman wa governors maria mothe 10 na no tugucoka tumuhe task nayo ya aria nao magũire na akorwo akimarĩria ona ni no ngũikorwo ho akimarĩria nigetha tuhote gucokanĩrĩra no naho hau iga igũrũ mundu ũrĩa twinake munene kahinda-inĩ gaka ni Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua nigetha nake ahote gukorwo agitucokanĩrĩria tuhote gukorwo tukimatha kiria tungihota kumatha tukirehagira andu aitu uhoro wa kĩrĩma kuma Nyandarua guthie nginya Kiambu guthie Kirinyaga guthie kuria kungi ithuothe tukwaria kiugo kimwe twirane urumwe nyumba na thingira itiuma naguo maria marari mbere ni turamonire na turonire maria turagithire na uhoro ucio ni turarikirie riu ona inyu andu a Nyeri na andu a Kenya na andu a Mount Kenya ni njui mutire hau turorete na mbere na kuria turathie tuge rĩtarĩ ndundu rihuragwo na njugu memwe ni kahinda gaitu ithuĩ turi atongoria tugie na uhoro wa gucokanĩrĩra aria othe marahotanire na aria marahotirwo tukumacokanĩrĩria othe thutha wa Rigathi wa Gachagua mheshimiwa witũ Deputy President.